Kwa makĩria ma mĩaka 16 rĩu, akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gatagatĩ-inĩ ka aini arĩa mendetwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ-inĩ gitũ kĩa mbere kĩa ikinya rĩa kerĩ, tũkũmũrĩka mũini wĩ ngumo ũĩkaine ta Gacathi wa Thuo. Rĩa gũciarwo nĩ Peter Gacathi, no ũini-inĩ oĩkaine ta Gacathi wa Thuo, na aciarĩirwo mwena wa Gatanga, kaũntĩ ya Murang'a, na kĩheo gĩake gĩa kũina ambĩrĩirie arĩ o mũnini. Gacathi arĩ kĩrathi gĩa natharĩ nĩwe wacanjamũraga arutwo kuona nĩ ahũraga mbandi, no arĩ kĩrathi gĩa kana nĩguo ambĩrĩire kũinaga, kũndũ ainithagia nginya macakaya-inĩ motukũ. Arĩkia mathomo make, Gacathi andĩkirwo wĩra wa kĩrabu, wĩra ũrĩa acokire kũũtiga thutha-inĩ nĩguo atwarithie kĩheo gĩake na mbere, kũrĩa ahoire kanya ga kũina kĩrabu-inĩ kĩũĩkaine ta Cabanas, na agĩkora mũini woĩkaine ta Maina Jimmy, ũrĩa wamũheire kanya akĩina, ũndũ ũrĩa wakenirie mwene kĩrabu, na thutha-inĩ akĩmwĩra nĩ marĩrutithanagia wĩra. Na tondũ ndarutĩte rwĩmbo ona rũmwe akĩhoya wĩra irabu-inĩ, ene mamũragia ainĩte rwĩmbo rũrĩkũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie andĩkĩre rwĩmbo rwa Soko Mjinga arĩ nja wa studio nĩguo aine, ti ũndũ wa amenyekane, no nĩguo orio ainĩte rwĩmbo rũrĩkũ, akaheana CD ĩyo nĩguo aheo wĩra. Ona gũtuĩka ũini ndwarĩ mũhũthũ mũno, Gacathi nĩ athire na mbere na kũruta nyĩmbo kuona ũyũ nĩ ũndũ endete mũno na kĩheo kuma kwĩ Ngai. Gacathi ainĩte nyĩmbo ta Perĩ, Athoni a thikũ ici, Ndĩratũire ngwetereire, Bahasha, Wendo wa gĩbaũ, Njokeria higo, Kĩũra rũga, Mĩciĩ, Kĩĩga gatagatĩ ka nyĩmbo ingĩ nyingĩ. Mũthiaga atĩa wendo kagucia, mũkanjia gũticanĩra maica, mũgakinyania gwa kũrutana muoyo wa maitũ, gwathoka kĩũra rũga, wona to kũmunywo njoya kĩũra rũga, gwaticĩrwo maica kĩũra rũga, gĩũka ng'e thayũ kũngĩ kĩũra rũga. Mũrũri wake, ciugo ona wendo wa nyĩmbo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte nyĩmbo cia Gacathi ikorwo ciendetwo mũno. Tarĩki 15 mweri wa gatatũ mwaka wa 2024, Gacathi nĩanĩrĩire mũtambo-inĩ wake wa Facebook na akiuga ndagũcoka gũtungatĩra mũndũ na nyĩmbo cia mũthũngũtho, na akiuga gũcoka kũina nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ kana gospel. Na kũrĩa acokire kũruta rwĩmbo rũĩkaine ta Kaba ũguo twahonokire marĩ na mũini ũĩkaine ta Shiro wa GP. Ũgĩtana iruga tũrĩa tũtagwĩtio kĩndũ. Nĩ mwene iruga nake oimĩte kũrĩ ithe witũ, anyitĩte njata mũgwanja ci guoko kworĩo, ogatuĩkanĩirie mĩtĩ-inĩ ĩrĩa thahabu, ogatuĩkanĩirie mĩtĩ-inĩ ĩrĩa thahabu. Na thutha-inĩ araruta rwĩmbo rũngĩ rũĩkaine ta Baba nĩ wega. Ndagĩrĩra baba, ndũkareke ngwe, nditagĩrĩra ndorwo nĩ hinya, baba nĩ wega. Ona gũtuĩka maũndũ marĩ mega, ahonoka na akĩambia ona kũhunjagia kũndũ gũtiganĩte. Gacathi nĩ acokire gũkorwo nĩ thĩna ũngĩ mwaka ũmwe tu thutha wake kũhonoka, kũrĩa ararorete gũtahwo nyũmba yake nĩ ũndũ wa rũni, kuona ndarakoretwo akĩona mbeca ta hau gabere, kuona mbere-inĩ atanahonoka athũkũmaga irabu-inĩ kũrĩa araina. Arata hamwe na andũ a wendi mwega nĩ manyitanĩire nĩguo kũmũteithia, ndeto ĩrĩa yoire mwerekero ũngĩ maica-inĩ ma Gacathi, kuona kuma hĩndĩ ĩyo Acokia meciria na thutha nĩ atuire itua rĩa gũthiĩ na mbere na ũini wake o wa hau kĩambĩrĩria wa kũina nyĩmbo cia mataro na gũthiĩ irabu-inĩ, akiuga gĩkĩ nĩ kĩheo aheirwo nĩ Ngai. Ngũkĩte na ngakena mũno ngĩmwĩraga nĩ tũcokete. Nĩ sawa? Mũrenda tũinage mũgithi? Niĩ na niĩ ndĩ njĩra ĩrĩkũ? Hakĩrĩ na ũndũ ũngĩ? Rĩu Gacathi akoretwo akĩina irabu-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkenetie andũ aingĩ na mũno mafans make arĩa mendete ũini wake. Tũkendithĩria Gacathi wa Thuo mawega agĩthiĩ na mbere na ũini wake. Na onawe mwĩroreri no ũtwandĩkĩre ũtwĩre hihi wendete rwĩmbo rũrĩkũ rwa mũini Peter Gacathi wa Thuo. Ũcio nĩguo mũthia wa gĩcunjĩ gitũ kĩa mbere kĩa ikinya rĩa kerĩ rĩa mũini Gacathi wa Thuo. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Wapi nduru? Ngoja ngoja. Ngũkĩte na ngakena mũno ngĩmwĩraga nĩ tũcokete. Nĩ sawa? Mũrenda tũinage mũgithi? Niĩ na niĩ ndĩ njĩra ĩrĩkũ? Hakĩrĩ na ũndũ ũngĩ? Ndoka nĩ ũndũ wa njamba ĩno njĩtĩkĩria tu Karango njuge ciugo igĩrĩ. Njamba ĩno nĩ njamba ya bata na baba ndoka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ndirikanaga kanda ĩno hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ na ngũri nĩyo yarutire breaking news na Ngai akĩndeithia kũhĩtũkĩra njamba ĩrĩkũ. Baba Ngai akũrathime we na famĩlĩ yaku, mũthiĩ kũnene na ndũkanone mathĩna na ithukĩ iria ciothe na irĩma twanarũga ndũgatũngane nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai akũrathime mũtũre wega na famĩlĩ yaku na Ngai anenehie kĩoneki na kĩheo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Asante. Wow, wapi kelele ya Gacathi wa Thuo? Gacathi, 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 Gacathi ũka. Na nĩ tondũ wa hau weheria rĩtwa mũirũrĩ wekĩra kara. Na ngamba ya mũtinyendete. Handũ ha moine mũirũrĩ marauga karangu. Okay, nĩ andũ aigana makũinaga mũirũrĩ? Okay, nĩ andũ aigana makũinaga karangu? Katika, katika, katika hanini. Nĩ tũgeragia gũkwenda, ti kũgũra tũgũthũri, tũgeragia gũkwenda tũkarema. No, no, reke ndĩmũrie. Mũrauga mũirũrĩ kana karangu? Ĩ Karango. Na mũtingĩconoka mũrauga karangu? Mũkũrimũ? Rũgamai o ũguo na inyuĩ. Mũndũ ũrĩa ngwĩta haha no nginya ngĩte mũini ũmwe nĩgetha andĩhĩrie. Wapi kelele ya Joyce wa mama?